Kũringana na mũtumia wake nĩ atĩ Daniel Mambo aumire mũciĩ kĩroko kĩa mũthĩ wa kiumia o kĩrĩa kĩngĩ gĩathirire, kũrĩa erire mũtumia ũyũ wake atĩ athiĩ gũtura mĩrango no ndaigana gũcoka. Wĩra arutaga he mĩrango athondekaga haha acinagĩrĩra, ti mĩrango, it was nĩ frames igĩrĩ ahetwo nĩ mũndũ amũthondekere na agĩthondeka. At around 10 nĩ arĩkirie wĩra ũcio, akĩnjĩra nĩ arĩkia wĩra ũcio, agĩikaraga akĩnjĩra kwĩna maĩ ndĩ. Thutha wa Mambo kwaga kũhũndũka na mũciĩ, mũtumia wake amwethete kũndũ guothe nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrwara kũrĩa andĩkithĩtie riboti. Mũria nĩ ũgũthiĩ kanitha? Aca, mathaa nĩ mathiĩte mũno, no nĩ ngumĩra hanini njoke njoke. Auma akinya haha ũguo, haha rĩu ndũgamĩte nĩho ndaririkanire ndonire thimũ gĩtĩ-inĩ, ngĩmwĩra, "Ai, wathiĩ ũtarĩ na thimũ nĩkĩ?" Kĩnjĩra, "Mama Waciru, thimũ ndigũkua, ũmũthĩ nĩ Sunday na ndikwenda mũndũ ũkũnjĩta wĩra on Sunday. Ningĩ rĩ, hatirĩ mũndũ ũrahũra na nĩ ndĩroka." Nĩ ũguo nĩguo twatiganĩire rita rĩa mũico. Rĩu andũ a itũũra hamwe na arĩa mamũheaga wĩra maramba kambĩ mũciĩ-inĩ ũcio mena mwĩhoko Mambo nĩ egũcoka na mũciĩ, ningĩ makĩrĩgĩrĩra na kũhoya atĩ kũũra kwa Mambo gũtikuruhaine na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa makoretwo makĩona mwena ũyũ. Tũkarigwo nĩkĩ gĩkũrakarĩtie atiga bamĩrĩ yaku no tũraga hau ũtarĩ ũru na mũndũ. Kũrĩa arĩ ona harĩa arĩ kana kũrĩa angĩkorwo athiĩte agerie acoke, tondũ tũrĩ anyite nĩ wasiwasi itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gaitegi. Nĩngũheaga wĩra na ũmũthĩ hũrĩre thimũ ndakwaga na nĩngwendaga mũno ũkahaka rangi rũciũ. Ndaiguire handũ makorogocanĩte, kĩrĩa ndaiguire akĩraramika rĩ, wĩra ũyũ wake nĩ wokĩte tene, wĩra ũcio ararutĩire rĩ, mũndũ ũcio nĩ arehete indo tene, no nĩ harĩa mũndũ agaga mbeca ũkamba kũiga kĩ, ũkamba kũhorera ũcarie mbeca. Rĩu nĩwamwĩra atĩ wĩra ũyũ waku nĩ ũigĩte mũno na mawĩra mangĩ, koguo wetere. No mũthuri ũcio ona ndarakire kiuga nĩ egweterera. Hatukuwa tumekosana, gũtirĩ handũ twahĩtanĩtie na mũndũ, gũtirĩ handũ twahĩtanĩtie nake kana akahĩtania na mũndũ gũkũ kũringana na ũrĩa tũikarĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaitegi Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.